No, kile no pia radio to pia kile mitambo ini. Lakini no gino ndio. Nigenda ni dumwega. Ona ado igini aranya da ko horo nyara mena ku machine. Ndio Nairobi ma ni tamoi. Maudi maigege todo makini Nairobi. Ko gore ya dira iflekis ni nyara ni genda mu to ndra ni genda maito my sisters na ko ya machine masosho mado amare hete siana siao Nairobi na makona tari kudukora himuno mama rehe acio ni adora twendaga kunyitirira muno nigetha makamenya kurathi na mbere. Karibu sana gukugutu no murathomithia. No turathomithia muno makiria. Andingi makonaga wina thukuru cio wandi mageciria wakorirwo ya gukoririo hau ameciria ni ikoraga wa cotoro asa ugukona kidu kirakura wega ri ni tondu mudawe thutha wake ri ni mundu utangenda maundu mathuke nie ni greire mathina maingi muno as a person na hede diamenyaga ati ni gaikara handu ta haha uguo nyambirie gutariria andu njira iria ngereire na makiria atumia mutumia mumenyage kugwa tigukua ni guteretha na mundu ateretha gacoka gekatia agukira tonyonaga maisha makwa ta maganikio maita matatu kuri riria twaikurire thina ine ria my father takiri kuona baba okanda ni wira gutia kirebia kinya kurikia form 4 ni wira ni undu strugglete reikini ya the village girl yo tai ona iri kuba mucie niwe no pocket money heto hizirigitha no kana sirigi igana rimwe madumasho mothe ni ndagereire no ni ndari very focused to ni ndendaga gukatuka mwalimu ta my father ndikuma hau ni ndahikire na ninge ndaikarire o kihinda ya gukorwo njikaire wega na gwiciria hendio niguo ndabuildire my character na hendio niguo ndambiririe kumenya potential iria ndinayo thiini wakwa ona gutuika ndiame exercisaga nda concentrate muno na wira ndarutaga wa guthomithia na wa kurera ciana koguo ni ndari na ciana nyingi muno ndareraga tondu ndareraga ciana ithathatu na gacoka ngakorwo na ciana cia my sisters na my brother ria nini na ngakorwo na ndiranyitirira mucie gwakatanga ndirathie ko ndiratwara irio kuu ni ndireka maundu koguo maisha makwa mari matiai na stress no ni gwakinyira handu maundu ningi makiwacenjia itigo nyika na nijiraga atumia riwe muiretu munini uthome tondu kindu kiria kingiguteithia muno ni maundu maria wekire miaka iria yothe hitukite ni wathomire ni wagire certificates ni warutire wira ni warutire wega ona ungigwa ukinya handu hihi muthuri akue kana kiundu kinene muno kihapeni gwakwa ni mucii kana nyumba yanyu he mutire insurance utigwo riu ni we wiki na ciana ciaku na nduri kinduri ni wagire ni kumenya ati kwi maundu maingi muno ungihuthira umenyo ucio urari naguo maundu maria wikite riria urari strong kaundu gothe waneka kega riu ni gukumenya arataku ni ariku ungerana wori ni aratothe ukamenya nawe ndurari ho nao so ni njuga mucorera mundu tondu guku thi tukorwo turi igiri tugakorwo tukirora our neighbors maikaire ta no gakoragwo ukigeria uti mundu tari enemies o ni gutumira thimu ningi na ngagumo no andu gukiaga hadimetagwo haters no ni wega muno gukiriete a very good relationship na kiria na your neighbors your relatives kuria hikite na kuria waumire uga keep in touch na ni ukuhota gukira na uthie na uthie na mbere ko cyari just ungebiria kwa rihani nyingi no ujurire one by one ndikuria na ni ndiramenya tondu ndina kanya ni hete miroreri witu kanya gakuria kiririo the agihota kuria guko thiini wa studio ndirakwira maundu maria ungika ukuthie Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji kiririo ngikorwo nakio kuri Liz wa Nyaike ukindumire ningikorwo ngimuria kiria na makirekera tureka ni kumukungwira ngatha mundu uragia ngatha ni mundu wothe wikite maundu mena mara kana undu tungimukura naguo agakorwo ekite maundu araima maundu-ini make ma kawaida agatigira ne kwenda gwatiga ithenya kana ne kwenda gwatiga kira tutaga legacy kiri gutura kiririkanagwo ni njiarwa na njiarwa ni mwene thukuru wa Needs thaici mwena aruto gutaiga na thukuru wa Needs ne aige matinyi yedu ta 7,000 ngiri mugwanja hadisho ciana iria tugiuga all over the campus icio ni ciana iria tugiuga
cikarugamĩrĩra bũrũri witũ mĩaka yũkĩte nyendaga makũre moĩ ũguo ona arĩa marathikĩria nĩ moĩ tiga nĩ gũkore makũre maga nyendaga mũgakũra mũhane titani kanisa mũhane ta Njoroge mwe mũhane ta anake na iria cia maratuoya mbica gũkũ atĩ nĩ ũroneka no umĩre mũingĩ-inĩ na ũheo wĩra na ũrute nawe nĩgetha ũkĩmenyithie andũ arĩa angĩ nĩ aingĩ. Rĩu producer wakwa arathomagĩra gwakwa ĩtagwo Mary. Yes. My producer. Nĩ aranjĩra arathomagĩra thukuru wa NIBS. Na arĩkirie 2015. Wow, nĩ thati aruta ona hau waka wangeithia haha no mũrutwo wakwa. How does it feel ukicemania na andũ magakwĩra ndathomeire gwaku na ngĩgĩa na kĩna na kĩna? Nĩnjiguaga njũĩ kana nĩ mwĩtĩo kana nĩ kĩĩ no nĩnjigua nĩ gũtirĩ mũkawa ingĩingĩra ũrĩa mũndũ athiaga atĩ ũgathiĩ kamũkawa all over the country gũtirĩ mũkawa ingĩingĩra njage kũnyita kuona mũrutwo wakwa ndirĩ studio ciothe cia ici ciothe kinya Royal Media na iria ingĩ ciothe ingĩthiĩ gũkorwo gũtarĩ na andũ not less than 7 TV cingĩ ciothe wĩigua irahingũrwo ingĩ citawa Kikuyu na ingĩ ona ici cia muonaga ta itarĩ cia Gĩthweri cia Gĩkũyũ tondũ gĩthomithagia andũ kuma all over the country wage mũndũ ũthomeire NIBS. Wow. Rĩu rĩ nĩ ngenaga mũno na tinie mũno makĩria nyambaragia Ngai tondũ maũndũ mothe njĩkaga ngĩraga Ngai ciana ici reke itikũrĩre gũkĩra makĩũragĩra tondũ ona rĩrĩa ũciarĩte ciana inyarĩ harĩ kamwe gatũgũgaga kana ithathatũ gagakĩhana ũguo but nĩ normal gũgĩkorwo kũrĩ ona amwe hihi ũrĩ kĩgeranio gerio tũkageria na aciari ndũrutaga na aciari tũkageria tũgakĩremwo but aingĩ ao ona rĩrĩa makari kaba nĩ maririkanaga atĩ nĩ ndarĩ NIBS na ko I listened kũrĩ Madam Lizi ũrĩa akĩraga kĩrĩa tarĩu tondũ mwĩna arutwo thaa ici na mwĩna kuna majũmba ingĩ mũno maracenjia na andũ aingĩ marorĩra thukuru-inĩ college nĩ mwana nĩ araretwo wega mũno nĩ mũciari wake no aingĩra college kana aingĩra university hau nĩ andũ aingĩ maretua matua ma maica mao ma thutha-inĩ. Yeah, na nĩ njaragia ũhoro ũcio kaingĩ mũno na mostly nyendaga kwaria publicize maũndũ maya on media tondũ nĩkuo ngũhota kwarĩria andũ aingĩ tondũ arĩa ingĩkĩarĩria nĩ kĩrĩa njĩraga anake na airĩtu arĩa me universities na colleges all over ũrĩ kũrĩkia form 4 ĩyo rĩu nĩyo chance yaku ya mũico ya gũthondekera mũtũrĩre wahĩtia haha no mũhaka ũkorwo nĩ kũgũagũa na gũkarikaba mĩaka ĩrĩa ũgũte igakorwo nyihĩire mĩaka 10 kana mĩaka 8 tondũ ũngĩnyura bangirwo haha ĩingĩre ũtwarwo rehab ũgũthiĩ rehab ũikare mĩaka 3 kana ũtũre ũthiaga umaga ũthiaga ũcoke na ũrĩa ũtanathiĩ rehab athiĩ wambĩrĩrie gũkua maratathi nĩ amwe nĩo wonaga andũ magũrũkĩte marĩ anake airĩtu na aya wonaga amwe kana rĩu kana ũgĩe na depression wĩite koguo rĩ this is the time wagĩrĩirwo nĩ ũkorwo ũkĩbuild mũtũrĩre waku ũmũthĩ na nĩ njaragia ngarĩria nake ũrĩa mangĩte ngarĩria airĩtu ũrĩa mangĩka na ũrĩa mangĩte tondũ maũndũ maya mothe njaragia rĩ nĩ experiences cia kũinteract na youth na nĩkĩo ndĩmakuaga na a lot of passion kĩndũ kiumaga gĩtherũkaga kuma kũrĩ niĩ ngamenya angĩkorwo niĩ ndaumire gĩcagi harĩa gathukia-inĩ makũrũ twathiaga rũĩ na kũu gathairũ na kũu gũtaha maĩ angĩkorwo nĩ niĩ ndĩ haha njikarĩte haha ngĩmwarĩria rĩ gũtirĩ na ũmwe wanyu na ti atĩ ndakĩrĩ mũndũ wa ndihananagia okay thukuru nĩ ndakĩhotaga airĩtu arĩa angĩ na nĩ ndagĩtirwo thukuru the best kĩrathi gitũ na arĩa angĩ maetirwo kũrĩa kũngĩ no ndathiĩ high school ndakorire brains kũndũ kũngĩ all over the country ndiakĩrĩ atĩ arĩa maĩkoragwo marĩ harĩa top 10 niĩ nĩ nyendaga kwĩra andũ ũguo tondũ ti andũ aingĩ makoragwo marĩ top 10 nĩguo gũkũ mũingĩ-inĩ nĩkuo ndakoragwo ona tongoretie kwanyu na tongoretie gwitũ ndoka gũkũ rĩu mathukuru kinya rĩu arĩa matecuraya moka wathire thukuru ĩna hau kĩrĩa-inĩ ĩtagwo atĩa ndathomagĩra Kahuia Girls. Rĩu kũu thia ũgakora brains cia kuma bũrũri Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kiambu, where all over. Na nĩkuo wonaga kana ndirarĩ no ndĩrekaga kũrĩa gwitũ primary ya Gathukia-inĩ but niĩ no ndakĩhĩtũkire na ningĩ ona ndiakĩhĩtũkire first division. Ndianyitire first division, ndianyitire strong second. But gũtirĩ kĩndũ ũtangĩrutithia wĩra
nĩ thomithĩtie andũ mena D na nĩ senior secretaries andũ senior administrative people andũ maruta mawĩra andũ a D rĩu kwoguo rĩ gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩmena nĩ tondũ wa ũrĩa we wĩikaire kwanja nĩ wekaga mũno kũgweta ũhoro ũcio wa B andũ arĩa maranyita E na D to marakĩra ingĩ mũno no ongerera percentage ya kĩgerio gĩrĩa kĩrekirwo rĩ 11% nĩ ararĩ na C+ and above kwoguo andũ ona tweherie C tondũ C ti njũru na C minus tũke kuma D+ coka na thĩ andũ acio megũthikwo Matiang'i o kari ona hau kabere-inĩ Matiang'i tano kari nĩ kũndũ mũndarĩraga na andũ arĩa nyuĩ mũthikagĩrĩria tondũ ndarutire gũthiĩ rĩndiũ-inĩ tene mũno rĩ nĩ ndarĩraga mũno nĩ tondũ wa ũrĩa thirikari ĩrokire ĩratua polytechnics ciothe universities ciothe igĩtuĩka university ĩrarĩ polytechnic Nairobi iria ciarĩ kũ ona ũmũthĩ ũyũ no marathiĩ magĩcagĩrendaga up to university nĩ mahĩtia niĩ kuga nĩ mahĩtia tondũ rĩrĩ mawĩra marĩa mabataranĩtie mũno rĩ tarĩu andũ arĩa ingĩenda nĩ njakaga mũno nĩ tondũ nĩ tũrongerera thukuru nĩ twakaga mĩkawa nĩ ũndũ wa gwĩkirĩti mawĩra ma student aitũ rĩrĩa makĩrĩkia no tũraka andũ arĩa mararuta matathiĩte university rĩ acio nĩo monaga mawĩra na ihenya nĩkĩ nĩ tondũ wa gũkorwo atĩrĩrĩ orĩ nĩ makũruta wĩra nĩ marĩ more productive tondũ we ũngĩkorwo rĩ architect rĩ na niĩ ndĩ bundi rĩ bundi mũthomeru wĩna building and construction skills mũrĩigana consultants nĩ anini mũno no andũ arĩa mararũgamĩrĩra mĩako andũ arĩa marakithia andũ arĩa mararuta mawĩra marĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩyo nĩ waingĩ na rĩu rĩ koguo ndoragia atĩrĩrĩ andũ othe magĩthoma gĩthomo kĩa university rĩ no kandĩka who is who nĩgetha rĩu andũ moka mũndũ enĩtathi ya university kahinda kararĩ ho rĩ agĩthiĩ kũria wĩra aroragia auga niĩ ndĩ mũndũ mũthomu mũno na wĩra ũcio mũrahe wa 20 ndingĩoya ũcio wa 30 ndingĩoya niĩ ngwenda 100 wakĩrwo biũ nĩ tũrĩgwe andũ makĩaga mawĩra nĩ tondũ wa gũthomithio na gĩthomo kĩrĩa mũndũ athomete rĩ gĩthomo kĩrathomithio na remote control ciana ciĩ tondũ university andũ maingĩhire mũno rĩ kĩrathi kĩra 600 mwarimũ kĩ ta njĩra atĩrĩrĩ arĩ mark assignments rĩ na niĩ ndirivĩte atĩ mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũthoma nĩ gũthomithio one on one onokorwo ti one on one rĩ mwarimũ nĩ agathiũrũrũka agakuona ũrĩa ũrandĩka agacoka kuoya maratathi macio akehingĩra handũ akamamark akamũhe point rĩu mũrutwo wothe nĩ amenya ũrĩa araperform no rĩu rĩ aya rĩ nĩ ũkerwo thiũ research ona itũ nĩ magĩrĩragwo mathi research on the assignments they are given outside class no rĩu ngĩona atĩrĩrĩ gĩthomo kĩu kĩa university itirateithia tareke njũria atĩrĩrĩ ona nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ metereire kũigua kwanjĩrĩria nĩ kwarĩ na thĩna mũingĩ nĩ kwarĩ kũritũ mũno how did it start partnership ikibreak kũrĩa ndarutaga had some shares twanyitanĩire na nĩkĩo partnerships irĩ challenges nyingĩ mũno ingĩtua kwaria maũndũ no heana rũgano andũ amwe mangĩenda gũthikĩrĩria go on but I don't have the time partnership nĩ korwo na problem tondũ we ũreciria ũndũ mũna na ndĩreciria mũnda we nĩ wenda development na ndĩrenda status quo partnership nĩ ya breakire na he ya breakire tondũ nĩ niĩ ndarĩ main-rĩ niĩ ndatigirwo itarĩ ona kĩ partnership yarĩ yao nao yarĩ andũ erĩ yarĩ andũ yarĩ akũ partnership we nĩ ũcio nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ Hindi no ngũrio kĩu na no gĩthĩka nĩ gĩtirĩ thĩna partnership ya break ya rĩu nĩ wĩra ũrĩa twakĩrutaga rĩ niĩ nĩ ngĩehere wĩra no yarĩ o thukuru mwarĩ na thukuru mũreri yarĩ thukuru etagwo Temple College andũ amwe maumĩte Temple College tondũ nĩ mũrĩ marathikĩrĩria ũmũthĩ twacemania manjĩraga you built us na ndarĩ mũndũ mũnini mũno I was young I was in my 30s up to late 30s so ndaikarire mũno ngĩũka gũkinya 40 years rĩ hau rĩu nĩho ndambĩrĩirie needs 40 something
manyita so kwanja gutaramia katomarona rete matarite mekite calculation ekaitu ndio kuo nigendaga ukoro haundi nigendaga muheaga uhoro na gukirago experiences ri nigendaga ukira ukoni uramwira ma experience macio mothe ndari arono ndunya kuona niguonaga maingi kuona maingi riuri ya break iri ukinuka utari kindu. But I had saved a lot of some money. Ni mushara wako dia hudagira. I had saved some money. Nitaguleta plot hado na gaka. Dia kanyumba. Na georganize na pocket na besi ya dasivite na geo loan in Equity Bank. Equity Bank limani trade muno. Remo draga ni psiubu area kwa January ya Tenego na inani ya ni loan shako shio de ile loans ile Equity na family bank to do ni da ko bira muno ko gori ya ba ni ko baga vio wote do gedi bera ko ta ko bete wa na mudo munili de do kerare o ko ni ra ni business ya kuwega ri o ga se baga every day o ko ri wa every day o ga se ba sigi magana tano every day fegi ro ga di o ka hero ni tari kubushia nido na ro ni le jaga to ne go toma ta unje ko regira to ra ka yumino extension ya to re ka ko ro hiro campus ri ni a milioni hakuhi magana matatu mwadhani leo sheira kimako no todo ni drahe na quality at needs ri besa cia ruto no cio irari office ri twari ha maundu magi togora facilities ta ici cio de ciego ina wa studios na kora kungi besa icio ni irari hake ici irari harons dokana ko balloons utabite kwe plan o kuri hatia no igwa uko balloon utapulani tero kuha kaizo kario kabiasa ka kuga ukakaharagane na wedio kinya cia nyumba ko batige cire dawa tarudia ati ni undu muhuthu ni kwifanga ati no hote kuriha hata kuriha ngiri 5 urire ka ngiri 10 na dukaye gwiciria kindu kinene ta wice dagweta tondu ndakiambiriirie 16 years ago koguo utiga igukiona tari undu muhito ni undu muhuthu. Yes. Gwaka empire mutumia kwe mathina gukoro he maundu rona ta ugikinyitie koro wi mundrume kana he maundu ngiatire gwikanga na ihenya kuringana na uria society hana atumia ni methemba ningi nie dikwe negoreto na hinya tondu na nie dihotaga muno gukinyira ko fight ile godiaga dere we ni dirikira gudiaga ira cia golf yora golf dire social clubs dire ke I do things with my friends like you na dara tu sakavira nawe ya inyo de mwego kulindo to tele media adamataria media ordinary people no ni je arata ige ara mugate no dikore area MP ya goteithie muno kana thie kwe minister gwikiatia ni thiaga na kurigana na wira uria ndiraruta na andu aria ndinao okonia twakwa yao good friends turoaga hanini muno otoria to mugikirwa na andu aku riu ri as a woman ri ogwe ni wode but I'm still progressing. I don't have to go kuhoya here and there diaga kuri orira direnda hinda mugeni wa gitio wakuka ku experience ito certificate sitari uton to na graduation mweri da to in how mweri wa March okay we have 2,500 students ara mara graduate na sure the mudut mara graduate then certificates ya Kenya National Examinations Council ni dihana fake graduations either koro ina NEC eko na ICM na City and Guild na ICM no iba daweta certificates ya NIBS issue ni fake mutire mudo na nyuma dekana muda kora certificate ya NIBS mwere ni fake sito to hana reading certificate ada the marage dio ni mudu munene gwo twititeri tutugenda kugeidi mudu ageidi na dumatare kata na dumataki kata dio uri horo wariri wa ni wagweta kwina nyamwire to nita yes nita ni ya thirikari ya andu aria mata mundu ngidathire high school yes kana ringi akinyira 8 kana ikinya form 2 ndarikire thukuru no mundu ucio ri ni agirie guthomithio kindu ta kothi no ndagakorwo na maratathi makuonania kuria thomire high school na kucio mumekaga ati kana mathiaga atiri iyo na niragitawira mwega muno na ni mari thukuru iria maselectite acio ni dwa acio after they drop out from 2 na ara maragwite acio IE but
nĩ tondũ wa ũingĩ wa andũ arĩa maranyita D- na iri Kenya National ina exams ireto artisan courses ira examinio ni Kenya National Examination Council. Nita grade 1 2 utothiaga modules module 1 module 2 module 3 so isiore module na D- na D nitora mahe course ya Kenya National tutire tora establish nita pio todo nikyo turaka todo tutigikihota the space iwera twina ori rafitio bitwasio dagweta no by next year ni tuguthie to register na nita ni undu andu acio IE ona kana ciana iria itehotete ni kuri cirurana kwina andu mathagira twana mwana ru aciarirwo akigia na kawathe metagwo special kids na riu ni ndimwonagiriria colleges iria mangithie mathomithio tondu riu guku ni agwithwa Africa left out adwa D ni turoya na D- na otitho turamageria turamahegira ni ira itu ni trains na ci adwa na jama kama ka exam ura tuthomithitie na nikio raigwa riu na rutu acio thomokite ri ni tondu wa gukorwo tuheanaga ithomo kuringana na thirikari endete na aciari tungimenya aciari ni maguteithika ndio riu icana itare na uhoti mwana cio ni arenda guthoma no ndai hoti cio ni mo mateithagia kuma 2007 niguo ndambĩrĩirie kuoya ciana no hĩndĩ ndathiaga mĩciĩ-inĩ ngoya ciana iria cimĩte gwa thĩni ihĩtũkĩte mũno mũndũ ena B ena B- ona amwe mena B+ matũire mũciĩ tondũ matiĩtirwo university cia thirikari ndũrĩte thomithĩtie acio no nĩ kũrakinyire handũ andũ mamenya andũ mangĩmenya kaũndũ-inĩ aingĩ magĩũkaga rĩu ngĩremwo rĩu ngĩona ndihota rĩu koguo ũrĩa tũreka rĩ nĩ ndĩraria andũ a wendi mwega nĩ marandeithĩria kana mũndũ ũngĩoya mwana ũmwe ũrĩa ndĩreka andũ mwana thoma ithe ndarĩ ho college angĩthoma nĩ tũrũmagĩrĩra mwana ũyũ umĩte kũndũ kũhana atĩa nyina nĩ okaga nĩ tũmuonaga ũrĩa hana ithe nĩ tũĩ nĩ arakuĩrĩirwo ũrĩa ũramũrĩhagĩra nĩ arakuire tũramahe bursaries rĩu koguo ta rĩu ndĩ na 100 on the list arĩa maheirwo from September last year kinya rĩu arĩa tũrahe rĩu arĩa maingĩra rĩu nĩ makũingĩra March kinya July rĩu mwaka ũmwe rĩ nĩ selected already arĩa tũkũhe bursaries nĩgetha mũndũ ndaka drop out tũngĩona ta mambĩrĩria gũthumbũka mũno rĩ mũndũ akatwĩra atũrehera evidence ona ũndũ tũngĩthiĩ kwao mũciĩ rĩ koguo rĩu ũndũ ũcio naguo nĩ mwega tondũ nĩ ũratũma ciana njũgĩ itigagĩke atĩa nĩ ndĩrathomithia acio thengi mũno haya nĩ ũrageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Ndegwa geithia Liz mũno mwana wakwa arathomera ũtangathi athomagira thukuru kũu nĩ mũmethagĩra attachment tumegira attachment mũndũ akiria athiaga tũrĩ attachment office na twendaga tũgateithania na aciari gwĩkora rĩu nĩ mũndũ nĩ oĩ mũndũ ta Kamau haha rĩ no akĩmũtware gũkũ aheo attachment no that one is a requirement but nĩ twĩtĩkagia na aciari mũndũ no atware mwanake kũrĩa kwenda thank you mũcemaina araiga geithia ngathĩo no mwĩre wĩ smart gwenderwo haya mũndũ gwĩtwo MC Harĩ Kamejo araiga nĩ product ya Nits na nĩ akenagĩra nĩ ũhoro waku long chika kabila ni mutumia muthaka muno haya tando Lois Goge ni muiretu rori atiri kondo arenda gutira na mekaiga na niguo namba ndorake ne kario mingi ndo andika haya njuru ndo Lois Goge mundu gutotiri tikahiho araiga teku muno kuria kudwita kwa West harawa subukia ne drona na mundu gutu Esther Kagumba ni arake na akaiga ati ni arake na ni rutaraga andu mathikagĩrĩria mataro maku Joan Shikigwa ni ndakuona mundu gutu Jason Dem Esther Jabi araiga ni araguthikĩrĩria muno ona Jose bila shaka araiga ni uguo ngiraiga atiriri I have one of my sisters second year there and I loved her advice na nĩ atũmire njarĩrie my sister thukuru kũu wetagwo Resto Gĩtahi cini mũndũ ũrandĩka Wambui wa Gĩthweri ndamuona araiga wa woman of substance na mũtumia nĩ agĩkaga mũno agĩgakinyĩra kĩrĩa arenda yeah you have to know maybe kare nĩ struggle we o kaũndũ no ugikora we strong no kimenya urenda ri ngai mbere nigetha na ngai akuhe hotire ka the right thing ugenda ukarikana gona keli kirekia eure niere ni njikaga maundu maingi muno tondu twaguthomithia ciana ni njui ni andu aingi muno thomithĩtie me hau marona amwe ni managers arĩa ngi acio ringa ni makaririkanaga we mundu etagwo Madam Liz na wathomithirie na arĩa thomithia riu giving back to society ni ndeithagia na andu mena mathĩna andu
ndikuga mũno tondũ nĩ mbeca nyingĩ ngoragwo no rĩngĩ teithagia andũ arĩa magaga mawĩra rĩngĩ mũndũ nĩabutwo wĩra rĩngĩ mũndũ andũ ũguo ĩtawe ũguo rĩu ngabutwo wĩra gũkũ rĩu woka ngamĩrigwo nĩ atĩa ngwĩka no tiwe Kamau we ndũngĩbutĩka butĩire nawe kuma rĩrĩa ndarĩ so in short nĩ maũndũ maingĩ njĩkaga ningĩ I want to build this legacy na rĩu ciana ciakwa ciothe irutaga wĩra na niĩ and they are doing very well. I'm proud of them na ndĩmendete mũno nĩo rĩu menyaga rĩu nĩmenyaga tĩrio na ingĩtuĩka rĩu nĩ ngũhurũka ona kũhurũka ngoro wa gũthiĩ biũ kũhurũka gũthiĩ Mombasa kana Las Vegas njikare kuo rĩ Kamau gagũtagwo Shamal Sheikh nĩguo rĩu rĩ nĩo niĩ ona ndiũĩ ndahotaga gwĩka atĩa without them. I love you, my children. Remember the mara kwero railoro mayua atidogo ndo kule America. But igana kwaja. Ni all the other mego ala mahikete na mahikaniti all the nyakwa. Maritaga ira nani. Kia my son in law my daughter in law ya soon to join na ciana cio ile idatu. Oh wewe ciana idatu. Ciana idatu ya idio kitagwa kwa. Ndukagia tada tuli. Yes. Ni radimo. Thengio muno. Nitwake na muno kana hena kiriko ndakoria. Ningĩoria tu gĩkuhĩ muno na macokio makuhĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Hena ũndũ wa gweta ndaigua ũndũ ũcio wa njaka. Atĩ nyuĩ mũtirainaga no mũndũ ũngĩ oka gwĩkithia igeranio. Nĩ kũrũmũrio nĩ thirikari kana ũreciria mũmire narĩo mwĩtanĩji. Ore nĩ requirement ya thirikari. Nĩyo cithi tũgire nĩ requirement na tukĩrũmĩrĩra guo. No kũrĩ jesiga irathiĩte iraheanaga itano na rĩrĩa ciakachirwo akuithĩrĩ kũhingo cia hingire. Koguo ũguo nĩguo kwagĩrĩire wewe mũrutwo ndũkanahe college certificate it's illegal. Koguo ni I like doing things the right way. Tondũ niĩ fatati mbeca iria nguoya nĩ rĩndarĩ na twakwa tũrathecĩrĩte. Ũngiuga nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mwĩtirie mũgakinya nginya mũkinyĩte? Nĩ honesty and doing the right thing. Nothing else. Na Ngai. Mũndũ akaria ma na agatiga kũhenia andũ. Thengio mũno. Hau nĩ tũgũtiriha tafara itu ya mũthenya wa mũthia ya Inoro Rũcinĩ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa watirithania na niĩ ndona message ciaku kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji ũndũ mwe na kũgerera namba itu ya SMS ya 22488. Ngai wa muoyo akũrathime. Kwa hiyo ũrĩa thiaga gũthũkũma mũthenya wa mũthia ũthũkũma gũkumia tũgacemania haha rũciũ Ngai enda o thĩinĩ wa tafara ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Ati kwĩhoka Ngai na kwĩhokwo no gũtũme ũtacokie makinya manene mũno. Ciugo icio ndathoma kuma kwĩ Liz Wanyike nĩwe tũgũkũngũagĩra tangatha itũ no kuma kũrĩa kwa Needs ti ta gũkũ kumagwo niĩ gĩtagwo Kamau Gakainga kabisa.